Waya munene nĩ ũgũmĩire ahũri biacara ya matatu a sacco ya Embassava barabara-ini ya Accra guku Nairobi thutha wa umwe wao David Oseko gucinwo nĩ thitima arĩ wĩra-inĩ wake. Ũũ nĩ thutha wa waya cia thitima iria irakuĩte mwaki mũingĩ gũtuthũka mwaki na gucina Oseko ũrĩa ũrarutagĩra wĩra harĩa waya icio iracuhĩte. Kũringana na arĩa mareyoneire Mutino ũyũ nĩ maramenereirie kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC nĩ ũndũ wa gũtiganĩria waya ici icuhĩte, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ andũ arĩa marutagĩra wĩra barabara-inĩ ĩno. Nginya nguo cirĩ nja na anjĩra ndeithia nĩ gwakana arakana mwaki niĩ ndamaka ndatũmĩra mũtũngi mũgima wa maĩ nĩgetha ndĩmuokoe akĩhĩa. Kama sacco mtu yetu ndiye ameumia. Sasa sisi tungependa sana Kenya Power wakuwe aware kwa hii kitu yenye imefanyika, waone mtu wetu kwanza kiwa kule hospitali ni nini haswa wanaweza changia. Andũ aya nĩ maugĩte atĩ rĩrĩ tirio rita rĩa mbere gwakana mwaki na makahũra riboti kũrĩ kambuni ĩno no gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Tire sawa tondũ tiri ya mbere kũripuka. Tire sawa biũ. Kenya Power moke mathondeke thitima ĩno. Na imeripuka leo ni mara ya tatu. Hiyo mara ingine ilikuwa inaripuka sauti ndogo sana, lakini leo imeripuka mpaka unaona imepasua hizi mapipe ziko hapa. Oho nĩ maugĩte waya ici cikoretwo na thĩna o ta ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mbura nene yaura, na ũguo makoria kambuni ya KPLC ĩke mĩtũkĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kuoneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Kĩmathi wa Maina.